Kambuni ya matatu ya Nanyuki Express Cabs niyo itafanĩtie gĩthomo gĩkĩ gĩa kũgacĩrithia ũbacĩrĩri barabara-inĩ ikinyitanĩra na abithaa a borithi, rũhonge rwa NTSA oro hamwe na matereba arĩa maririkanĩtio ciĩgiĩ mawatho ma ũkui wa mũingĩ o hamwe na ũmenyereri barabara-inĩ. Tukenete mũno tondũ wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩbundithio ũhoro wa ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkua athii aitũ. Gĩtũmi tondũ twerekeire ihinda rĩa Christmas. O ũndũ ũmwe tũkĩhoyaga Ngai atũteithie nĩgetha tũhũranwo na mĩtino ya barabara. Tondũ ona ithuĩ tumĩte mĩciĩ tumaga mĩciĩ tũtigĩte atumia na ciana maratũtegemea. Na nĩ gĩkeno nginya kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa tũmagara na tũcoke mũndũ arĩ na kĩndũ na tũcoke arĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Twĩna traffic nĩ marathomithio mũhimu wa kũrũgamagia ngari matikahĩtũkage athii, matikahĩtũkage thigari. Twĩna andũ a NTSA nĩ marathomithio ũhoro wa speed. Twĩna andũ a prison nĩ maramathomithia mathĩna marĩa makoragwo njera, koguo mũndũ angĩingĩra nĩ akohwo na nĩ akũrĩra thĩna kũu. Koguo twĩna rũhonge o rwothe rwa thirikari thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Hĩndĩ ya gĩthomo gĩkĩ matereba nĩ monanĩtie wĩrutĩri wao harĩ kwamũkĩra na gũtwarithia athii ao wega na makĩria arutwo a thukuru arĩa merekeire kũinũka kuma mathukuru-inĩ. Wawe uangalifu wakati ambaye wako kwa barabarani, hasa hii msimu ya Christmas ambayo tunaenda. Mimi na si hawa drivers watii amri, afuate sheria za barabara ili waweze kufanya kazi yao mzuri, kupeleka abiria kutoka point A mpaka point B mahali wanaenda. Na kwa kaunti-inĩ ya Naikuru, atwarithia a bodaboda na matereba matatu mwena wa Molo nĩ magunĩkĩte na mathomo marĩa mabatie kwĩgitĩra o hamwe na kũgitĩra athii rĩrĩa marĩ mabarabara-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara. Andũ matige mihadarati, magakorwo mwĩcũmba nĩguo kamenyerera ũrĩa wĩ bara na nĩguo wĩinũkĩre family yaku nĩ ĩrakũhitaji mũno. Rĩrĩa mũndũ anduthie bara ũgakoragwo na helmet, reflector, driving license na insurance nĩguo maũndũ mothe makinyanĩre. Nĩ mathomo matabanĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa NTSA itanya inene arĩ gũtigĩra matereba nĩ magitĩra athii na ahũthĩri angĩ a barabara na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire mambũra-inĩ ma thigũkũ. Reke twĩtĩkĩre gũkorwo twĩna andũ mena wetereri, patience, nĩgetha tũhe andũ arĩa angĩ nafasi mahote onao gũtũmĩra bara na tũmenye atĩ hena faida nene nĩ kaba ũinũkie tũbeca tũnini kana tũrĩa ũmenyerete o mũthenya na rũciũ ũgakorwo ho wĩna ũgima ũcio wa mwĩrĩ wa kũruta wĩra ũcio handũ ha gũteng'era na gwĩka maũndũ na hĩkĩkĩ tũcoke rĩu gacagaca-inĩ ĩyo tũgate mĩoyo. Kũringana na minista wa ũkui kaunti-inĩ ya Naikuru, ona arĩa maihũragia ngari nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma kwamũkĩra athii na gĩtĩo nĩguo kũmatia ndũgũ gatagatĩ ka athii na arĩa maihũragia ngari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.